Kihonia kia ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya senete ĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũgaĩrwo thirikari cia matũũra kĩroneka gũthiĩ na mbere kũraihĩrĩria kuoneka thutha wa mbunge ici cierĩ gũthiĩ rũtha itaiguithanĩirie kĩgĩna gĩkĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna. As to what constitutes the term determination of gĩtianĩria mendekithia marĩa marahĩtũkirio nĩ senate mũthenya wa ira mũnini wa spika mbunge-inĩ ya bũrũri Moses Cheboi ugĩte no nginya watho na mĩtaratara ya mbunge irũmĩrĩrwo harĩ kũhĩtũkia watho ũyũ, gũkũ akĩhinyĩrĩria senate ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki o wothe wa kwarĩrĩria kana kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna. The decision by the Senate to publish its own version of the Division of Revenue Bill is therefore unprecedented in the practice of bicameral parliament. No excuse, therefore, justifies this inconceivable departure by the Senate from the established practice. Ũndũ ũyũ gĩkinyia mũthia matanya o mothe ma kuoneka gwa kĩhonia kĩa ndũgũmano ĩno ica-inĩ ikuhĩ na gũthaitĩra kwĩhĩrĩria kwa maũndũ thirikari-inĩ cia matũũra, kũrĩa rĩu mwĩhoko wothe ũkwerekerio kũrĩ mĩario ĩrĩa ĩgũtabanio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge ici cierĩ ĩrĩa rĩu ĩtanyĩtwo kuoerera ũndũ ũyũ na gwetha kĩhonia kĩa naihenya. The constitution says 15%, minimum 15% must be given to counties. So this bill is saying, as you resolve the matter of the Division of Revenue Bill, counties by law and by the constitution have a right to access the 15%. So we are legislating this 15%. No na ndũgamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere kaunti no ihihie ihoreire thutha wa mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale gũtemania mũtaratara wa watho akĩendekithia kaunti igaĩrwo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa bajeti nĩguo kũmahotithia gũtabania mĩhang'o yao ya oro mũthenya mbere ya kĩhonia kĩgiĩ ndũgamano ĩno kĩonekete. We have 30 days from the day we have the first mediation meeting. So we are going on recess both houses. I think during the recess we are going to go into mediation. Mũtaratara ũyũ gĩtanywo kũhũthia maũndũ makaunti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũkũ Duale akĩranĩra nĩ eharĩirie gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge kũhĩtũkia ona mbere ya macokereirie cikaro kuma rũtha. I can tell you without any fear of contradiction that the amount available is 316.5 billion. Mũnene wayo mbunge ya senate kũhĩtũkĩra spika Ken Lusaka nĩ ũrĩtie minista wa kĩgĩna ũndũ ũmwe na mũrunawe wa ũtambũrũkia wa mahinya, ũthũrĩmi wa bajeti ũndũ ũmwe na kanjũ ya magavana gũgĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte hatarĩ gũtĩra. Ribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.